Obithaa aya manyitirwo kiumia githiru amwe kuma gĩcũa-inĩ na arĩa angĩ Nairobi makinyirio igooti-inĩ rĩa Milimani mbere ya mũcirithania Francis Adanyi. Obithaa aya mathitangĩirwo thitango cia kwagarara watho, gũtiganĩria wĩra wao wa kĩwabici, ũtũmĩri mũũru wa wabici, kwagarara wathĩki wa kĩwatho gatagatĩ ka maingĩ. Kambuni iria cicũkĩirwo kũrehe indo itakinyaniirie ikiro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Inland Africa Logistics, Igsa Group Kenya Limited na Tire World Limited, ikirehe indo ta mũcere wa mathara, diapers, fertilizer na tairi cia ngari. Cash bail of Kenya shillings 300,000, save for the first accused person who has been directed to make a deposit in 3 other cases totaling to Kenya shillings 900,000. Nimakanire thitango ciothe na marekererio na mũigana wa ciringi 500,000 mbeca baribari na mũrũgamĩrĩri wa mũigana o ta ũcio. Cira ũcio ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 8 mweri twerekeire. Ngĩribotera Inoro TV, Getwo Bill Hanya gũthiĩ.